Thikũ nini tu thutha wa thikabu a kanitha wa Catholic kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũtetia thirikari, rĩu kanitha wa ACK nĩ wĩyumĩrĩtie kũnyita mbaru mĩario ĩno, ũkiuga thirikari nĩ ĩremereirwo gũtwarithia bũrũri na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augĩte mũbango mwerũ wa marĩhi ma university ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na oho thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mayunivasĩtĩ nĩ ũrahotomia gĩthomo, kũrĩa oho augĩte ona mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA ndũraruta wĩra, ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria Akenya ona makĩria. Sapit no amũrĩkĩte thirikari nĩ ũndũ wa riboti cia andũ kũnyitwo mĩgwate, kũrĩa amwe ao makoretwo makĩũragwo gũkũ nao angĩ magatũra macaragio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko, kũrĩa nao Akenya amwe makoretwo makĩhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao kĩa hinya ona matakũheo gwa gũthamĩra. Ona kanitha wa PCEA kũhĩtũkĩra moderator Thegu Mutahi nĩ ũkĩrĩire thirikari ũkiuga mũingĩ ndũratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire, kuona andũ mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ona thengia wa magoti ma igũrũ marĩa mararĩha. We are going in the wrong direction. We talk, we are talking to the president, that is the executive, we are talking to parliament. You are not addressing issues of Wanjiku. The mama mboga you talked about, the boda boda guy you talked about is very restless. He's very unhappy with the style of things, the way you are doing things. Atongoria a makanitha matiganĩte no mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa atongoria kũgarũrũka kuma ngathĩ-inĩ ya igũrũ ĩrĩa makoretwo meigĩte na mathikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ nĩguo bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.